Ngatho cia mwanya muno makiria na karibu sana. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Tipolem Favored, ndĩmũnyite ũgeni ndĩmũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere kũhiũhia nenda cia ũkinyanĩria. Mũthee Kĩengei kana Bishop Ben wa kanitha wa JCM nĩ ariatĩte thutha wa gũkorwo andũ makĩmũtag thĩinĩ wa video ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtirendi ya Bishop Mũkũrinũ ũrĩa ũretwo Prophet Johana, ũrĩa ũraruta atumia ndaimono na njĩra ya kũmahambata na kũmaikia ciara njĩra-inĩ ciao cia thiri. Kĩengei na ũrĩa ũhithũrĩtie ndeto ya kũmakania nĩ atĩ Bishop Johana akoretwo akĩrĩhia motungata maya. Bishop Ben akĩruta ndũmĩrĩri ĩno kũgerera rũrenda rwake rwa Facebook nĩonanĩtie kĩmako kĩnene na kũrakara mũno makĩria nĩ bishofu ũcio nĩ tondũ wa gũconorithia kiugo kĩa Ngai. Kĩengei oho nĩatarĩirie andũ gũkuaga hakiri rĩrĩa marathiĩ kanitha-inĩ nĩguo matikaheneke, akiuga no hinya na mũndũ ndabatiĩ gwĩtĩkĩra gwĩtwo nĩ bishofu wake handũ keheri-inĩ, na angĩkorwo harĩ kĩndũ bishofu arenda gũkorwo agĩka nawe nĩ wega akaruta motungata macio kanitha-inĩ thĩinĩ kũrĩ na ashirika arĩa angĩ. Ndio anapendeza Karo. Ndio Karo anapendeza. Ndio sasa anapendeza. Karo anapendeza. In the mighty name of Jesus. Ukachukua mwanaume wa wenyewe. Eh? Ukachukua. Umeenda wapi kwanza nipatie mambo yote. Haya, ulipaka dawa wapi na wapi? Nataka umalize. Maliza kila mahali. Wewe Karo, niambie. Karo, kabla unaisha na kabla uende, acha rushika mwanaume wa wenyewe. Hutaki doa ya huyo mwanamke. Analinga. Analingana. Mwanamke analinga. Mwanamke analingaga. Ehe. So sasa ulionaje mwanaume wake? Oho nĩokĩrĩire andũ arĩa mathiaga makanitha marĩa marĩhagĩra motungata o mothe, akiuga nĩkĩo Prophet Johana arahũthĩra moko make gũkenia atumia aya tondũ nĩmarĩhĩire. Huyo mwanaume. Ehe. Na kwa mganga ulienda na nini na nini? Pesa. Pesa ngapi? Eh, koga. Ulienda na pesa ngapi? Niambie haraka. Ningĩ no atarĩirie andũ na akauga atĩrĩrĩ, gũkorwo na mbeca ti kuonania atĩ wĩna Ngai mũno, na gũkorwo ũrĩ mũthĩni ti kuonania atĩ ũrĩ na mandaimono mabatiĩ gũkorwo makĩrutwo. Ngĩquote ũrĩa akorirwo akĩandĩka nĩ atĩ gospel ministers, be ready if you take and make any charges for deliverance, services are expected dot dot dot. Agacoka akauga, "I have an answer. Having money does not mean that you have God, and being poor does not mean you are demon possessed." Ũguo nĩguo Kĩengei akoretwo akĩreact na video ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtiga andũ aingĩ mamakĩte na kũgegio nĩ ũhoro ũyũ mũno mũno thĩinĩ wa ndini ĩno ya Gĩkũrinũ, kũrĩa mũhunjia ũyũ Prophet Johana akoretwo akĩhunjia na gũkorwo agĩtabania ciĩko ici kanitha-inĩ ũcio wake. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Njarĩria hau ha comment section. Gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkeno TV, ĩtĩkĩra gũ subscribe okorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe. Tũcemanie in my next video. Nione ukitembea. Saa hii in the mighty name of Jesus Karo. Nataka nione ukienda katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Nataka nione ukienda in the mighty name of Jesus. Haya sasa. Hiyo miguu ikuwe inaenda kwa waganga. Ndio hiyo natoka sasa. Tembea in the name of Jesus. Chomeka. Chomeka in the name of Moto. Jesus. Ndio hiyo sasa. Chomeka in the Ndio name of hiyo. Jesus. Ndio hiyo Toka. chomeka. Toka. Ndio hiyo sasa. Chomeka in the Fire name of moto. Jesus. Chomeka Fire in the moto name of ilienda kwa Jesus. waganga. Chomeka in the name of Hiyo Jesus. Hiyo ndio ilienda kwa Toka waganga. pepo. Hiyo ndio ilienda kwa waganga. Toka pepo. Ikaendea bwana wenyewe. Toka pepo. Wewe mnyang'anyi wa bwana wenyewe. Toka pepo. In the mighty name of Jesus. Toka pepo. Ndio hiyo sasa. Toka Ndio hiyo pepo. toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka Toa pepo. yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toa yote in the name of Jesus. Toa kila kitu. Toka Toa kila pepo. kitu. In the mighty name Toka. of Jesus. Toka. Toa kila kitu. Toka. Umeachilia kila kitu. Toka. Umeachilia. Toka In the in the mighty name name of Jesus. Toka in the Eh, tembea. Toka in the Tembea. name of Jesus. Tembea. Tembea in the Ukirudi. name of Jesus.